Nĩyo gwatuĩkire rĩu Raila no mũhaka aingĩre tondũ Uhuru nĩ aingĩra. Raila aingĩrio na hinya. Mũamerika agĩta Raila akĩmwĩra we na Karonjo na andũ a upinzani mwethe andũ mirioni ĩmwe mũthiĩ State House mũrutũrũre Uhuru. Eh, okay. Ngĩthiĩ kũrĩ athuri akwa tũkĩaria. Ngĩrwo thiĩ wĩke igongona. Wĩke igongona na ndũkamaigua rĩngĩ. Hau igongona ndieka itarĩ na permit na itarĩhĩte stadium ya Uhuru Park. Kũrĩa nĩ ndauma kĩrĩma-inĩ nĩ ndaheo ũrĩa instructions nĩ nda instructwo ũrĩa ngwĩka. Ngĩthiĩ kwa ngĩthiĩ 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 City Hall ngĩkombora kĩwanja kĩu. Gũtikae kũingĩra kamũndũ kangĩ kũu nĩguo nyingatwo mũthenya ũcio warĩ wakwa City Hall. Ngĩthiĩ Central Police ngĩmera ndĩna occasion gũkũ ũguo mũhe security. Nao makiuga nĩ sawa. Ngĩthiĩ Vigilance House kũrĩa headquarter kũrĩa kwa birithi ngĩandĩkĩra commissioner marũa ndĩna igongona gũkũ. Ngiuma hau ngĩta andĩki a magathĩti othe ona andĩki a magathĩti a rũraya. Harĩ occasion ĩrĩ gũkũ nene mũno mũtarĩ mwona, please ũkai mũmĩkabe ndĩrenda macamĩrwo. Makĩnjĩra tũrĩ kũu. Ngiuma hau ngĩkora journalist andĩki a magathĩti na tũmeme na kĩ makiuga tũrĩ kũu. Na njĩra nguhĩ ndĩrenda kũmwĩra ũrĩa tũrutaga wĩra rĩrĩa mũratuona haha mbere. Tũtirutagĩra nyũmba no no gũkũ tũkaheo hinya nĩ ngomi cia maithe maitũ. Ndauma hau ngĩona okay, andũ aya makambĩrĩria gũthiĩ State House kũrutũrũra Uhuru Monday, igongona rĩakwa ngũrĩka Friday. Narĩo rĩa andũ aya ahonoku rĩ, mapasta rĩ, rĩarĩ rĩa Sunday. Ngĩmenya niĩ ndikwenda tũgiane na mũndũ, rĩakwa ngwĩka Friday. Nĩguo andũ matinde makĩrĩo nĩ nda nĩ maũndũ marĩa mona, nake nake mapasta meke rĩao Sunday. Rĩu Monday rĩ, tuone nũ waruta wĩra. Niĩ nĩ ndĩramenya ndĩraruta wĩra na energy cia maithe maitũ tondũ gũtirĩ mũndũ ũkuaga mahinya marĩa marĩ thĩinĩ wa cosmos. Ndathire harĩ ndagĩtarĩ twarutaga nake wĩra wakoragwo Nairobi Hospital etagwo Dr. Samuel Wajihia. Twanyitanĩte ũguo tũkĩ organize inya mũgwanja ikĩrehwo igĩthiĩ ikĩigwo gwake thibitarĩ harĩa thĩinĩ. Koguo ona ndũngĩciria kũrĩ kĩndũ atĩ kwa ndagĩtarĩ no gũkorwo na kĩ inya mũgwanja ikĩigwo kũu. Mũthenya wa mahoya warĩ Friday, gũtirĩ mũndũ ũtoĩ kũrĩ mahoya marekwo. Arĩa mabatiĩ kũmenya. Ngĩthiĩ ngĩgĩra athuri Naikuru mũgũnda wĩtagwo meĩtaga Defo. Nĩ mũĩ ũcio mũgũnda? Athuri acio nĩ a Mau Mau. Na mũgũnda ũcio ti kũgũra magũrire. Rĩrĩa twaheirwo independence, moire bunduki ciao makĩoya makĩingata athũngũ arĩa marĩ hau othe. Makĩũra makĩgayana mũgũnda. Na Defo gũtithiagwo no Ngahiru magĩthiaga. Ũngĩthiĩ Defo ũkorwo ũtarĩ careful, ndũkũinũka. Ona Kenyatta we mwene nĩ ngũndirikana makĩnjĩra ona Jomo okire haha atũrora ũguo. Akĩrora ũguo akĩona aya nĩoĩ moya mũgũnda ĩ matirenda scheme system matirenda allocation ya scheme cia Mr. John Angaini. Onake akĩrora akĩona tũtũ nĩ tũhiti nake akĩũra. President akĩingĩra ngari agĩthiĩ tondũ okire mũthuri ũgwĩtwo Wakatiani nake akiumĩra makĩrorana maroranire ta ndagĩka ikũmi ĩno nĩ njamba ĩno nĩ njamba Kenyatta akĩgata kũu nĩkuo ndagĩrire athuri ndathiĩ ndamerĩte nĩ ngũthiĩ ngĩtũma mũthuri ũgwĩtwo Wachaga athiĩ auge nĩ ngũthiĩ Ngĩkinya kuo nao rĩ, matinjũĩ no nĩ maramenya nĩ ũndũ wa ngomi citũ. Ndarũgama ngari yaikarire kĩhingo-inĩ itahingũrĩirwo, ona nĩ ngari ya ndagĩtarĩ wanjĩhia. Ngĩcoka ngĩhingũrĩrwo ngĩingĩra. Twaria na andũ acio rĩ, twaria na andũ acio rĩ, maugire tũtikuma nyũmba ĩno, tũgũcokia ithagumia na mũthiĩ wega, mũthenya ũrĩa mũratwenda nĩ tũgoka. Ngĩcoka ngĩgĩtukania na athuri angĩ anini a Kiambu, a Nyĩrĩ, a Mũrang'a, magĩkinya athuri 21. Athuri 21 nĩo makoragwo mora, nĩo nĩ timu ya kũraga inya. Nĩ ũgathikĩrĩria ndeto iria tũraria, no ũciguĩre ndũngĩigua handũ hangĩ, nĩkĩo mokire. Inya ciũragagwo nĩ athuri 21, no kinya gũtũrĩka tua tua ikoragwo irĩ inya 7. Twahũra ngengere maita maigana? Nĩ tũgũka hau. Rĩu rĩ, athuri acio ngĩthiĩ ngĩkombora hoteli, ngĩmaiga kuo Thursday. Mũthuri warĩ harĩa wetagwo Kĩhagĩ wendagia iratũ cia Bata Tom Mboya Street, nĩ mũmũĩ? Mũthuri ũrĩa hau mwĩrũ mũtungu etagwo Charles Kĩhagĩ. Charles Kĩhagĩ akiuga athuri aya matikũrĩa irio cia mũkawa, agĩthiĩ akĩmathĩnjĩra, makĩreherwo nyama makĩrĩa. Mũkawa ũrĩa twethire, twethire mũkawa self contained, nĩguo prefect wao rĩ ndagĩrĩte mũnjeji. Wona mũthuri ũrenda kuma ũtukũ ũgonge mũtwe ndagatũthũkĩrie kĩ ĩni. Jeremy Gatũgũta rumu yake yarĩ mũrango-inĩ. Rĩu nĩaraigua magĩtheka na makĩaria, no akanjĩra ũrĩa ũnjĩrire gũtirĩ ũrĩhĩkĩra haha, kona rũkũngũ mũno. Jerry matiramenya, o marona no mũndũ wa kawaida, no Jeremy Gatũgũta gĩtũmi kĩa ndĩmũrehe nĩwe wahoririe bomu iria cietĩtio nĩ Ochuka Nairobi anine nyũmba cia Gĩkũyũ. Ngĩmũkora, nĩ ũgwĩka ũguo? Anjĩrire ndirĩ ũndũ ũngĩ ndingiuga. Agĩũka, nĩwe warĩ prefect wa athuri acio 21. Gũtirĩ kĩndũ matarĩ arĩhĩre, tondũ gũtirĩ ngwenda ariuma hau athiĩ atũthũkĩrie igongona. Maithe maitũ marĩa marĩ mbĩrĩra, marĩa mararĩra nĩ ũrĩa gũkũhana, marĩ rakara andũ athuri mathũkie igongona. Kĩroko mĩrango ĩkĩhingũrwo, ũgĩũka riboti nĩ kũra tũu nĩ marethwo nĩ nginya security maharaganio. Jeremy Gatũgũta augire athuri nĩ 21 mũthiĩ Uhuru Park, athuri atatũ atatũ, naguo tondũ igongona rĩrĩa rĩkagwo mũndũ igongona rĩothe ũreka ũkĩndiraga na maithe maitũ marĩa marĩ mbĩrĩra, rĩkagwo nguo igarũrĩtwo. Nĩ mũhĩga ũmũthĩ nguo ũrĩ kũgarũra nguo, ibungo ici icoke na gũkũ thutha, furaha ya mũbuto njikarĩrwo ĩrore mbere, ibungo ibungĩrwo na gũkũ, na igoti wĩke guo na gĩcati guo. Yugaga na ũgĩ witũ ũraria na arĩa marĩ kũ marĩ mbĩrĩra. Hau nĩ ndamonetie na ndamĩrĩte na moke na mũhu na moke na andũ arĩa mekĩre mũtwe, nĩguo spirit irĩ take over. Nĩguo mekire. Mbathi yao ĩgĩthiĩ o hau Uhuru Park, makĩingĩra makĩgarũra nguo iria marĩ nacio, magĩkĩra nguo cia igongona rĩa mahoya ma ngomi. Hau mũtikinyĩte, no nĩ njũĩ nĩ mũrĩtwaratwarwo igũrũ nĩ Karanja. Twambĩrĩria harĩ mũndũ witũ, mũgĩkũyũ witũ, arĩa magũragwo na mbia, akĩrehe atumia maine kwaya athũkie mahoya maitũ. Atumia angĩmenya inyuĩ ndikũmwarĩria, no njamba citũ ciaumĩra kũrĩ ũndũ mũrĩona. Andũ makiuma ngari-rĩ, mokire magarũrĩte nguo, mekĩrĩte nduya mĩtwe na inya makuĩte ũguo, a mũico 7 atumia makĩũra, makĩona haha nĩ ma. Ona mũtumia ũmwe wa television mũithĩramu anjĩrire, okire akĩnjĩra, akĩũra agĩcoka agĩthiĩ. Andũ njaruo marĩ kũu, arutwo a university, ũmwe augire ũkũyũ umeroga. Makĩehera. Tũkĩrĩkia igongona, tũkĩrĩkia rĩ, mũgumo nĩ wagũire kwa mũndũ ũmwe wa acio arĩa mathiaga kuoya kĩ thirikari mandĩ akĩmaka. Andũ makĩrehwo marenge mĩtĩ na ihenya mũno na meherie na kĩrĩa gĩkĩ ũrĩa. That was Friday. GG Kariũki rĩ, akiuga rĩu nĩ igongona rĩna hinya mũno na rĩtikwenda mathako handũ athuri marĩ. Kamaru, nĩ mũmũĩ mũini Kamaru, augire rĩu hau hatirĩ na mathako, rĩu thiĩ ũgathake ho. Ĩtondũ nake nĩ onire mũndũ aroka akaringithia kĩnya thĩ, kĩnya gĩgatũrĩka inya mũgwanja. Twĩkaga maũndũ na mũgwanja rĩrĩa tũraria na Ngai witũ. Ona andũ aitũ matiũĩ atĩ Joshua ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa Bibilia ateithirio nĩ Mũgĩkũyũ kũnyita itũra. Nĩ itũra rĩrĩkũ? Jeriko. Jeriko rũthingo rwayo haha igũrũ ngari no ĩthiĩre, wĩkĩre tĩri ngari ĩthiĩ ĩthiũrũrũke Jeriko ona ũmũthĩ no rũricachagwo nĩ experts ta mũndũ ũgwĩtwo professor matũraga kũu. Rũthingo rũrũ rĩ, rũrarũrindirwo atĩa nĩ mĩtũrirũ? Rũrũ makauga hapana, no ithuĩ nĩ tũrĩa rũrundagwo. Watũmĩra mũgwanja nĩ principle ya vibration ya ũgĩ wa Mũgĩkũyũ. Arĩa matongoretio nĩ gĩtungati Mũgĩkũyũ gĩkĩmera matikwenda marĩoya silaha, Ngai nĩ agwĩka atĩa? Nĩ akũmarũĩrĩra. Rũthingo rũkĩgwa. Inya icio nĩcio ciũkaga inya mũgwanja. Ona gũtirĩ mũthigari wathire, kwarĩ na thigari nyingĩ mũno ta thigari 10,000 ciorũraga Nairobi na gũthiũrũrũka kũu. Mũthigari ũmwe augire atĩrĩ, ndaigua mbuti yahiũha no kũra tondũ nĩ kũrogirwo. No nĩ rĩu thigari nĩ ciambĩrĩria kĩrĩa harĩ mwana ũmwe witũ ũrĩ kũu Rĩu no atũheaga ũhoro, agatwĩra rekei ndĩmwĩre, kũratuĩka ti kwega, ona thigari nĩ wasiwasi mũno, ciaigua nĩ gwĩkire atĩa, rĩu gũkĩambĩrĩria ũguo. Sunday rĩ, andũ a kanitha rĩ, statement ĩrĩa maugire marutire rĩ, maugire andũ acio nĩ oru, nĩ kũroga marekaga atĩa, mararoga. Handũ ha kanitha ũtũ support, wacokire gũtũhũra, nĩ kũroga tũreka atĩa. Mũbishop ũmwe wao rĩ, akĩmera atĩrĩrĩ, tondũ nĩ kũroga mararogire rĩ, inyuĩ mũrekire atĩa wana dada ũrĩa maragia mũrekire atĩa inyuĩ tondũ nĩ kũroga mararogire mathi maugire atĩrĩ reke ndeto ici ciume na ene magĩkira mandĩ rĩ Raila etaga mũcemanio ũgokwo kuma thaa 3 ũyũ ndwokirwo no aikarire mũno o thaa 8 thaa 9 mabarũthi othe marĩ kũrĩa na mone tondũ nĩo makagia gĩcinga mationire arĩa matiokire hwainĩ ningĩ rĩ Nairobi thitima ikĩũra tene matatũ nacio rĩ ndereba matatũ nĩ cia gĩkũyũ Mũndũ akainukia ngari yake, andũ morire magũrũ mainũkĩte na magĩthiĩ makĩhingĩrwo manyũmba mao ta tũcui tondũ marerwo nĩ kũrogirwo, mũnjaruo nĩ arauga nĩ kũrogirwo, nĩ makĩũra gwacokire kũhana. Ndauga ũguo tondũ kũrĩ igongona rĩtanyĩtwo gwĩkwo tondũ rĩu tũtirĩ handũ hega. Tũtirĩ handũ hega nĩkĩ? Ai, tũtirĩ handũ hega nĩkĩ? Henry Kissinger nĩwe ũthondekaga plan cia bũrũri no Ngai nĩ mũnene, ngomi citũ nĩ nene atĩ Njonjo ndarĩ ho na Henry Kissinger nĩ arakuire nĩ erĩga gũkua. Nĩho maugaga beast of beast nĩkuo. O athũngũ acio to ithuĩ twandĩkaga magathĩti. Nĩkĩ kĩratũma twĩtĩke igongona as kuma mũthenya ũrĩa King Charles arĩ gũkũ na rĩu rĩu mũndũ ũrathana nĩ Ruto na Raila. Mendete Raila nĩkĩ? Mũthũngũ endete Raila nĩkĩ? Nĩkĩ gĩtũmaga mũgĩkũyũ tũtiendaga Raila arĩ president? One, rĩrĩa ithe Rĩrĩa ithe arĩ na uwezo na ciama ciao, nĩ ahũraga Gĩkũyũ mũno. Na mũthũngũ endaga mũndũ wothe angĩtũmĩra. Mũthũngũ no arehire Idi Amin Dada, president wa Uganda, nĩguo ahũre Obote, tondũ Obote nĩ auga ndikwenda ndikwenda British, ndikwenda European Commonwealth, Commonwealth of Nations ĩno ya Ngeretha ndikũmĩenda. Niĩ nĩ ndatuĩka mũjamaa na ujamaa wakwa nĩ common man's waitaga ujamaa wakwa nĩ wa ujamaa wa common man mũthĩni ũrĩa Uganda. Thĩinĩ wa mũcemanio warĩ Singapore nĩho monire ũyũ mũndũ eherio makĩrehe Amini. Amini ũrĩa wacokire kũhũra raia a Ngeretha. Ahĩndĩ othe makĩingatwo Uganda magĩthiĩ UK, arĩa angĩ magĩthiĩ Canada. Rĩu akĩona nĩ makoragwo moĩ Raila ti mũndũ mũstarabu, ti mũgĩ, nĩ mũndũ ũngĩkenio na mbeca na no atũmĩrwo oragithie Gĩkũyũ. Gĩkũyũ nakĩo gĩkĩmenya maita marĩa ageretie ndarĩ ahota, akageria kũrĩ waganga mbari mbari na ndaratobora. Nĩkĩ kĩratũma ũguo? Niĩ nĩ Charles Ndathi nĩguo ndĩmahe iruga rĩrĩ marĩe, tondũ maruga ma mũthũngũ makoragwo marĩ mathiũrũre. Na nĩho ndaugire in podcast ĩmwe ngiuga ũngĩkorwo ũrĩ mũgĩkũyũ nĩ ũrenda iruga rĩa King Charles, wĩte Karanja wa Mwangi mwaiyũire ndetĩkia Karanja wa Mwangi nĩ ũhoro ũcio no ũngĩhota gũkũrutũrũra thiũrũra ĩyo. One, King Charles nĩ mũrwaru na already nĩ moĩ nĩ mĩtugo ĩkire oka Kenya na merearirie. Henry Kissinger atigire abanga atĩrĩ, na rĩu haha nĩho ngwendaga tũnyite, nĩ tuga Gĩkũyũ no mũhaka tũthiĩ twethe gacĩra ũrĩa kĩngĩhũrwo, na gĩkĩ gĩtingĩhũrĩka ona Raila angĩtuĩka president rũa matingĩhũrĩka. Tũgwĩka ũguo ĩ, Cumarĩ cumarĩ tũmahe mbeca magũre mĩciĩ ya Gĩkũyũ. Nyũmba ciothe cia Gĩkũyũ Nairobi igũrũ nĩ cumarĩ. Gĩkũyũ gĩtindĩkwo katiraini nĩ wakĩra rũĩ rwa Chania. Gũkũ kũngĩ guothe cumarĩ megwatire. Thai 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 rĩu nĩguo rĩu haha thai rĩu nĩguo haha hahoteke mũngeretha nĩ wathanaga Kenya. Mr President, waziri wa ulinzi akorwo arĩ mũcumarĩ, head of Kenya Intelligence nĩ mũcumarĩ ũyũ, nake macumarĩ magĩe na bengi yao tũkũmonia kũrĩa mbia ikuma. Mũamerika agathondeka meri iria ĩrĩ Indian Ocean irakua mĩrigo ikĩhĩtũkaga, hagathondekwo gakubu ga tũmũcumarĩ twa marine twoka na motorboat tũgacerendithia meri tũkaingĩra thĩinĩ. Mũamerika nĩwe ũkũrora ĩyo, tiganai nayo ĩyo ndĩngĩingĩrĩka, kahĩtũka ĩ ingĩrai ĩyo. Maingĩra makauga tũrenda lump sum ya birioni 2, makanengerwo. Twara Nairobi mũige bengi ikagũra mĩciĩ na bũrũri ũngĩ ũrĩho wa kĩarabu. Nĩngũririkana ngĩkũrwo gwakwa twoka nĩ ũhoro mũhiũ ũna nona nona, ngĩmera okay sawa. Rĩu nĩkĩo mũrona kũhana ũguo. Thai rĩu nĩkĩo mũrona kũhana ũguo. No mũhaka mũtitimũrwo na gwethwo kĩrimũ kĩrĩa kĩngĩhota gũtitimũra mũtongoria ũmwe, tondũ gĩkũyũ kĩragwo kĩrĩ gĩthikagĩrĩria mũtongoria wakĩo ũmwe. Kenyatta rĩ, ndangĩohirwo nĩ aremete, ndangĩahotire kuoheka, arĩ very brilliant. No ũkĩoneka tũgwĩka atĩa na Njomo twamũtiga gũkũ, mũndũ ũyũ nĩ very brilliant na tũtirĩ na ũira wake. Magĩrire mũndũ ũgwĩtwo Lawson Macharia no wa itũra rĩake, agĩtirĩnwo akĩrwo nĩ athũngũ, ũgoka haha ũtuonie ũthondeke ũrĩa Kenyatta aheanaga muma, na ũrĩa Kenyatta arĩ mũndũ rotten, na ũrĩa Kenyatta atũraga njohi-inĩ. Agĩtirĩnwo agĩtirĩnwo, training ya mũico arehirwo gwitũ Nyĩrĩ, mũgũnda wa mũthũngũ wetagwo Harry kana Tony Harry, mũgũnda ũcio nĩguo arehirwo. Aigagwo mũgũnda ũcio harĩa agĩthiĩ kũrutana Nairobi rĩ, tondũ arĩ mwarimũ rĩ, agatiga ũyũ hau akamũingĩria PTS kũrĩa gwa Kĩganjo, nĩkuo gwathondeketwo kĩmũbano kĩa Jomo. Kĩmũbano gĩkaria nake akaria nĩguo ndakae gũkainaina igoti-inĩ Kapenguria. On condition aruta wĩra mwega Lawson Macharia nĩ agatwarwo UK, England, ageke local government mĩaka ĩrĩ na ciana ciake nĩ igathomithio na mũka nĩ akaheagwo irio. Akiuga it's all right. Lawson Macharia akĩendia akĩendia Kenyatta. A Kenyatta arĩkia kũhingĩrwo rĩ, mũndũ harĩ kĩũndũ gĩũkaga ngoro augire ndingĩekire ũguo. Niĩ nĩ ndakunyanĩire Kenyatta nĩ ngabana manjĩrire makĩmũringa thĩinĩ ng'ombe ĩno no ĩtũ nĩ akĩruta nĩ aruta thirikari gakĩhingĩrwo. Rĩu ningĩ akĩgĩa na thĩna nĩ ũndũ wa andũ ndũkĩnyongerere 10. Thank you. Rĩu oka rĩ, Ngeretha ĩkĩmenya Kenyatta ti mũndũ nginya wabatiĩ kuohwo, ohirwo nĩ ũndũ wa Lawson Macharia. O Ngeretha makiuga aingatwo university. Ũtukũ thaa 1 rĩ, mathandũkũ make makĩambĩrĩria gũikio. Kĩroko agĩkĩrwo ndege agĩũka agĩteo Embakasi. Tikĩo kĩwanja kĩrĩa twakĩrĩ nakĩo, agĩteo. Agĩthiĩ magũrũ agĩthiĩ kwao. Mũthuri ũcio aratũraga ahũragwo nĩ andũ a Gatũndũ. Oneka akarorwo atĩ we nĩ wakunyanire Kenyatta, ĩĩ, akaringwo rũhĩ. Rĩu mũthenya ũmwe rĩ, akĩona andũ akĩona aya nĩ makũhũra. Agĩthiĩ gũkĩra bara rĩ, akĩringwo nĩ gakibikibi ka bodaboda agĩkua. Mũthũngũ nĩ oĩ Gĩkũyũ nĩ kĩrĩanaga. Na nĩkĩo ũrona kũrĩ na thĩna gatagatĩ ga mũndũ ũgwĩtwo Gachagua kana Rigathi nau na Ichung'wa. Ichung'wa no korwo ena mbeca nyingĩ gũkĩra ũrĩa mũngĩciria tondũ metagwo the embassy. Gũthiĩre haha, gũthiĩre haha na mwĩke ũũ. No nĩ kũrĩ kĩndũ kĩu kĩngĩmamakia tondũ rĩrĩa Kenyatta atuĩkĩte, I mean Uhuru nĩ akurutirwo State House, tweka igongona rĩa inya rĩ, na hau naho very important, tweka igongona rĩa inya Monday rĩ, na tũkĩrĩkia rĩ, nĩ ndendete nginya athũngũ. Harĩ mũthũngũ, kĩmũthũngũ kĩarĩ hau kĩraihu mũno kĩendaga kĩone igongona rĩu gĩtarĩ kĩona. Rĩrĩa onire athuri magarũrĩte nguo ĩkĩona haha rĩ, ici nĩ mau mau. Ici nĩ mau mau. Oire ahuririe gathandũkũ gake akĩũra. Ngĩrwo kanitha, mũthũngũ nĩ akĩrũra hakuhĩ theke, no ngĩmenya ndigũtheka. Mũthũngũ akĩũra. Mandĩka BBC na kũrĩa kũngĩ rĩ, maugire nĩ mau mau macokete. Maugire ũyũ nĩ ũhoro wa mau mau na nĩ mau mau macokete. Rĩu ũguo nĩguo kũhana Kenya yanyu. Mũcumarĩ nĩ ara take over. Tene kwarĩ athũngũ Karen, athũngũ matũraga Karen. Kĩrĩa gĩokire kĩa Foreign Office ya Ngeretha na Amerika makĩrwo mũthũngũ wothe ũrĩ Nairobi arilokĩtire Laikipia. Laikipia harĩ base ĩrĩ hau ya thigari cia Ngeretha ya kũroraga interest ciao. Na kũu Nairobi rĩ, gũke Cumarĩ. Gĩkũyũ rĩ, kĩehere. Rĩu ĩyo nĩyo situation ĩrĩa tũrĩ nayo. Ĩyo nĩyo nĩ moĩ nĩ njũĩ niĩ, nĩ makoragwo moĩ. Tondũ rĩrĩa tworagire inya, Raila marĩra mandi tondũ rĩrĩa merirwo inya nĩ ciũragirwo makĩambĩrĩria kũrĩra. Ũyũ mũthuri nĩ atũroga. Magĩthiĩ magĩetha magĩthiĩ Ikamba. Mũikamba nake akĩma confuse more Mũganda. Akĩmera aiye na atĩ nĩkĩ? Ĩ gwathiĩ gwathiĩ. Merirwo ithuĩ tũtirĩ tũrakinya level ya ũrogi wa Gĩkũyũ. Ũcio nĩguo mũru. No nĩ tũkĩũĩ nĩ tũbienda hongererwo irĩhi rĩagĩre. Makiuga rĩu mathiĩ nja ya Kenya makĩrũana na Tanzania. Merirwo mũthiĩ kuma ũmũthĩ mwethe mbũri igĩrĩ njirũ mũthike na mũtikae gũkarĩa nyama. Rĩu magĩũka haha gũthika mbũri igĩrĩ rĩ, marĩte nyama na makanyua thumu. Mũganga akĩmaingata. Ndahũrĩirwo thimũ kuma Mombasa ngĩrwo nĩ ũramenya ũrĩa kũrathiĩ, ĩ andũ nĩ maingatwo anga kĩ. Rĩu ũhoro ũcio matiwendaga. Rĩu tũtigairie nĩ tũgwĩka igongona rĩu rĩa maithe maitũ kũmokĩria arĩa marĩ ũkiri-inĩ. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩhota. Na twathiĩ gwetha mapasta, mũthũngũ nĩ agũkorwo akĩmenya haha cĩrĩ gũtirĩ kĩndũ kĩrĩ hau tondũ nĩ athũkirie ũkristiano. Andũ othe makĩenda mbeca. Rĩu ũguo rĩu nĩguo tũrona ithuĩ tũgwĩka. Na tũtirenda mũteti. Ona tworaga inya, ona military senior officers nginya makomanda macokaga kũria kaĩ andũ aya mũrĩ a mũthemba ũrĩkũ, especially mũnene ũmwe warĩ wa CID nĩguo oririe kaĩ mũrĩ andũ a mũthemba ũrĩkũ mũgwĩka igongona ta rĩrĩ na tũtingĩmenya, mũgũkĩmenya rĩtakĩrĩ rĩanyu, nĩ rĩa maithe maitũ marĩ ũkiri-inĩ, na kweri makona na kweri ona rĩu no rũrĩ gũtũ save tondũ harĩa hatigaru Nairobi nĩkĩo Gĩkũyũ kĩrarutwo marigiti. Thai nĩ ũkũrũa kana nĩ Ngai ũkũrũĩrĩra? Tondũ auga nĩ mũkũrũa, ndũbatiĩ kuoya ihiga ona hanini, no kwĩrorera wone andũ makĩũra ta arĩa maingatagwo nĩ andũ arĩa matarĩ na kĩ marĩ lepers. Ngai agatũma moneke ta kĩrĩa kĩnene. Nyuma rũgano rũu ruothe ndarũheana na kuonania mũndũ arĩkia gũkua ndabuthaga, nĩ mwĩrĩ woraga ũrĩa ndagĩtarĩ agũtwĩraga. Kĩrĩa gĩtigaraga rĩ nĩ energy, na energy ĩyo rĩ nĩ vibrate-aga ũguo. Rĩrĩa ĩra vibrate rĩ, no ĩthiĩ billion of light years nyingĩ mũno, na at the same time nĩ ĩrakũigua. Maithe maitũ nĩ marengire rũrigi rũu rwa gũtũnyitithania na ngũmi citũ, na mũndũ ta Karanja wa Mwangi agakorwo nake nĩ mũhe kĩheo kĩu, na nĩkĩo kũrĩ kaũndũ agwetire na no ndĩmũthererie. Mũndũ ũgũthiĩ gũtuĩka mũgongoni ũraria na ngomi citũ iria irĩ mbĩrĩra-inĩ nĩ mambaga kũgĩa na kaũndũ ga kĩmwĩrĩ, kaũndũ ga kũhana ta kũgwa. Hĩndĩ ĩyo aragwa rĩ, nĩrĩo convolutions cia tombo ihingũragwo. Akorwo ti ũguo rĩ, aheo mĩtĩ mũtwe ũhingũrwo. Rĩrĩa Karanja okire gwakwa, niĩ ndiamũĩ, tũtioaine, no nĩ anjiguaga. Erire Kamau amũrehe gwakwa. Kamau nake amũrehe gwakwa tondũ gwakwa ti Karanja okĩte rĩ, Kamau handũ haikare thĩ akĩigua ũrĩa tũraria rĩ, ngomi ikĩmwĩra get out. Agĩthiĩ ona kũu kũrĩ nyina, makĩambĩrĩria kwaria ũhoro wa tũbũri. Nĩ ndahenania? Karanja akĩnjĩra awa ndĩrenda ũhe kĩrĩra kĩa njata. Rĩu ngĩigua kũrĩ ũndũ ũrathiĩ, kũrĩ andũ maranjarĩria, na kũrĩ ũndũ ndona. Ndamwĩrire ta thiĩ ũikarĩre harĩa. Onake no ũkorwo hihi okĩte ndĩmũnengere kĩrĩra kĩa njata, anengere mbũri ndĩmũnengere kĩrĩra ta mũthĩgi. No niĩ nĩ maĩ macio ngũmũrathimana namo, ndamũrathimire namo tondũ ũgongoni wakwa nĩ wa kĩrĩma na nĩ wa maĩ. Karanja kuma hau rĩ, waithĩ ndwahũrĩire thimũ ũkĩnjĩra, "Hĩ, Karanja rĩu rĩ araria tawe, ngĩrigwo nĩkĩ. Akunũrwo rĩ agĩkunũka, nake akĩambĩrĩria kwaria ũrĩa njaragia. Rĩu Karanja ndangĩhota gũtunga ona angĩenda. Angĩhurwo nĩ maithe maitũ mbara, na kũrĩ handũ agwetire hau, rĩu nĩ akwĩre ma kana akwĩre ndakwaria. Rĩu tue noguo rĩu kũrĩ handũ arĩkinya mũmwĩte amũrathĩre mbũri oke na gĩkombe kĩa maĩ. Ũrigwo we nĩ atĩa we, mbũri ndũraratha. Ũgĩcoka kũrora rĩ, wĩra ũthirire tene, wĩra ũthirire tene. Rĩu nĩ ũnguagĩra kĩ mondo? No ũnguagĩra mondo ona ingĩkuo nĩ kĩrũhuho ũguo rĩ, nĩ njũĩ andũ mangĩkora ningĩ Karanja nĩ ũndũ wa arĩa marĩ mbĩrĩra ta Elija nau na Elisha. Bible Old Testament nĩ Ũgĩkũyũ, nĩ ũhoro wa njata. New Testament nĩ mawoni ma mũndũ. Handũ harĩa hatarĩ mawoni ma mũndũ no rũgano rwa Kristo, na nĩruo rũ exploitagwo, tondũ Kristo augire nĩ niĩ kĩ? Nĩ niĩ njĩra. Kristo ndaragia nĩ ũndũ wake, endaga kwaria about esoteric wisdom, atĩ ĩyo noyo ĩngĩmũkũra, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ. Ngwĩciria ngũkinyia hau, nake mwaria ũngĩ arie. Thayũ. Ngacoka Gĩkũyũ ngarute mbũri cia kĩama, ngathimĩrwo irĩ na irĩrio ũtonga wa rũrĩrĩ, hakanĩrĩrwo he Ngai ũrĩa wa Kĩrĩnyaga. Ndacoka Gĩkũyũ gĩtũmi ndĩ Mũgĩkũyũ.